Okay, tugakonyitwo gendi oro ringi wirori wakwa ni tabarira ya kwibanga ikondi hindu wakorwo kinyitanira hamwe na ithii ndiratheka ni tondu twathie break ndagitari na wanamu haha Wati oraga tuthie na mbere ko tukiari nigetha gutigirira ati maundu maku ni mathi na mbere ukorwo makigaca ni gwenda gutambura andu maigana na maranjira me mitambo-ini na ihenya. Mheshimiwa wa Ngari wa Kamau wa kuria Murang'a kaunti ya Sebre uranjira wi mitambo-ini ukanjira ngeithie daktari na ngeithie wanamu gwiciari mukwamukira ngeithi icio. Phyllis ni ndakuona wi kuria mwena wa Murang'a. George wa Furniture, God bless you ni tondu wa guthi na mbere ko gituthikiriria. Nikethi mwena wa Facebook na ihenya nigetha ndambulira maratwamukira kwetukira Kameme TV Kenya na nigetha tuone uria marakorwo magitwira. Hena mundu witagwo Rispa Wanjiko akaiga mwena wa Githurai 44. Pastor Ben wa Megatenda kuona Charles Chege uraiga mitambo-ini. Murang'a we are represented. Hena mundu raiga kuria kwa Ngui wa Girishiwi mitambo-ini. Hena mundu ratuthikiria kuma mwena wa Ruga. Asante sana watching from Umoja tago Rozi. Thank you. Hana Wangui kuma mwena wa Kiambu. Tin from Nakuru County ucietagwo Marigi. Thank you. Tugacokia ngatho cia mwanya muno tondu wa message nyingi ri thite na mbere ko gitwandikira na no tuguthi na mbere ko tugithoma ona ciuria ciaku ri gikorwo gituria thi na mbere ko gituria nigetha tuthi na mbere ko tukiraniria ko tukira Kameme TV Kenya. Ungithie fan page itagwo Ngugo wa Karanja MC hutie ndo maigana na nigetha na utuigwe uria maroiga nigetha tumatambure na njira imwe kana iri ingi. Hena mundu witagwo Josephat Kamau, thank you so much. Mirika Ironko, thank you. Kamau wa Mutua tokaiga gwithirie Dr. Inyathi ni murata waku mena Namu, thank you. Ageshwa Jerry nacio the maratuthikiriria Nungo wa Asira, thank you. Akaiga tuturie Karira Forest, akaiga ni mabatie kunyihanyihia. Thank you Muruba wa Kimari, thank you. Ni tuguthi na mbere tugithoma nyingi muno na ni mwagithire muthuri witagwo George Kimani arutaga guku Kameme Radio reporter kuria mwena wa Murang'a County. Finally thome ya mundu witagwo Susan Kimani ucio aruta kuria Amika Sacco kuria Murang'a Kangima branch ni hamwe na ithi. Ndagitari nike tuko tugicoka hari we nigetha tuko tukiuria atiriri turathie break twako tukiuria muritu tumuteithie nigetha akorwo akimenya hi gutara cycle yake nigetha hingo ciothe gakoragwo ready gwetero na hena mwimbo roinirwo ni mwana uri kuwi kwamukiria kisi na ndio gukurira kalenda ni uro wa mana ni kwibanga ona taitu ino ri ni njega muno tondu riu ri no nginya ikare bangite tondu riu tukinyitie riri thiku ya kanana ma itumbi riri riria rirakura ri tumitaga dominant follicle itumbi riu rirakura ri riu niriyamba na nirionania ati nie mutigathake na nie nguciarwo hindi ciothe gukoragwo na competition ona maya mangi ni kuhotwo mahotwo riu ri dominant follicle ikuraga thiku ingi 3 4 thiku ya kana ri na mumenyage ndauga 3 4 tondu o mundu ni ari response yake tuge thiku ya 11 12 ri he homoni ingi riu yumaga ya gatatu. Homoni no ya gatatu etagwo LH iga shoot up na ihenya muno. LH ya shoot up ri iraga itumbi irua itumbi rikerua itumbi rirerua ri nayo thakame ni yumire na kuria mwiri-ini yumaga everywhere ciero-ini nda maguru mutwe moko igathie igagucio igatwarwo na kuria na thiini endometrium-ini na thiini lining ya na thiini yake ya uterus irerwo atiriri itathumu ni tukuhanda riu thumu uyu urarehwo kuma mwiri-ini ukirehagwo na ni thumu mumata ni wabu ni thumu mwega ni thakame ina mavitamini maingi muno ni thakame ina mamineral maingi muno ni thakame ina ikoragwo rich thakame yo yenyewe ni ya kaigana 12 hau no ndrauga gatagati 11th 12 na riu twakinya 11th 12 thire thakame nayo ni itwo ni kwanora na kuu thiini ni gwaitwo no ta mugunda ukuhanda waru wakigura thumu ugekira mitaro-ini ugacoka ukagura nyamu igwitwo nitrogen ugacaria ka fertilizer ugacaria moshengi urenda kuhanda ki waru similarly Ngai arenda kuhanda mwana koguo ni thumu waitire na thumu ucio ukoragwo wi munoru muno wa thakame yo ya mweri iriitika riri
thutha-inĩ na kũrĩa wona warugaga wa kũhandwo kana itumbĩ rĩakĩaga rĩa kũhandwo, no reke tũthiĩ step by step. Rĩu twĩ thikũ ya 13 hau nĩho rĩrĩ ũrugarĩ ũiyũraga mwĩrĩ nde. Rĩu ũrugarĩ ũyũ na nĩ ndĩraigua na haha nĩ hega mũno kengwĩre ngũgĩ kenjuge ona angĩkorwo ng'ombe mathikĩrĩriai marendio manyu ona ĩno na ma TV marauga atĩrĩrĩ nĩ ũkwenda ng'ombe yaku ĩonanagie kwenda ndume na cionana ĩkagwatia. Rĩu rĩ ũcio nĩ thumu nĩ waitwo na ũrugarĩ kuonania ona mũndũ akĩonanagia nĩho ngwendaga kũgweta ĩni egũkĩigua rĩu rĩ mwĩrĩ nĩ wagwata ũrugarĩ akaigua abataire ona inegene rĩingĩ rĩrĩa rĩkoragwo mĩciĩ rĩ nĩ rĩrĩ thikũ ya 13 tũkĩrokera thikũ ya 14 nake mũthĩ agoke mũrĩu thaa 9 cia ũtukũ. Ũcio rĩu nĩ mũndũ rĩu mũndũ ũcio rĩ rĩu nĩ athũkia gĩathĩ tondũ mwĩrĩ wa mũndũ nĩ ũkũmwĩra. In fact atumia aingĩ nĩ maiguaga makĩrekia itumbĩ akaigua karuo chwa na lower abdomen rĩ akaigua karuo gatuĩkania chwa. Ĩyo nĩ thikũ ya kaigana? 13. Na borũgamĩre hau ndagĩtarĩ mutumia thikũ ĩno we tondũ nĩ nyumuko mũkĩgera maũndũ mau wanamu rĩ mũndũrũme abatiĩ kũmenya gũikarĩte atĩa mutumia akoragwo akĩbehave atĩa? Fujo. Ngugi ũndũ ũmwe tũbataire kũmenya nĩ atĩ woguo ndagĩtarĩ auga yakinya mũthenya wa 13 kwĩna ũrugarĩ ũcio ũkaga nĩ ĩkoragwo ĩ natural ko wĩretage by the way tikwati kwĩ mũndũ ũringagĩrĩria ũkaga tu ũkerete ũkegua no mũndĩ wanaga ũka mũthenya batingĩkorwo baibacũku mũno rĩu ana agauka warĩrĩa angĩũka gũtingĩkorwo kwĩna thĩna no narĩo ĩngĩbĩtũka kana ĩkinyie muthenya ũcio na mũthuri arege ũgũtwarwo nĩ ndagĩtarĩ auke ai mũrĩu kana auke anake atĩ na mafatigi make nĩ cia arũme maũkaga hĩndĩ ciothe rimwe mayanogu atĩ mũndũ atĩ anga kwĩrwo nĩ rũramũthĩnia rĩu hĩndĩ ĩyo tũtikorwo tũkĩenda kũmenya kwĩrwo nĩ rũrakũthĩnia hĩndĩ ĩyo rĩu kwĩ mũthetu kana ũyũ mũreta tĩri wetererete kũbandwa koguo nĩ ĩrarigwo ratinda kũmbĩra ũboro wa marũni ma andũ ũngĩambire kwamba tũrĩe kĩathĩ twarĩkie kũrĩa kĩathĩ nĩ wa mũndũ wabatithue arĩkie kũbatithua rĩu maũndũ mau mengĩ nĩ tũgũcoka tũarie tondũ maũndũ nĩ mabonoka mabatithua rĩu nĩ gũkorwo kwĩna kaũndũ kau rĩu ndagĩtarĩ akiuga revenging back ukegusa mutumia arera gikombe na karathambia singire nwisi gikombe ndweciragia we gikombe gĩkoragĩkĩrwo gĩtieciragia karoko na rĩngĩ ukora ngũkwĩhe karatha kũigua kĩratha yo hana mwene na biya fujo kũrĩ mũndũ ũrĩa ũrabatere gwĩka ũndũ ũcio na ndanawĩka koguo nĩ gũkorwo kwĩna kaũndũ kau ga gũkorwa to nĩ ta ng'aragu mũndũ mũbũtu ndangĩkena rĩu tondũ ĩkoragwo ĩ party ya ng'aragu nĩ important arũme mamenye na ndagĩtarĩ akĩthiĩ na mbere gũtwĩra cycle cia atumia nĩ wega ana mũndũ mũrũme amenyage cycle ya mũtumia wake menyaga cycle ya mũtumia waku nĩ ya 21 days kana nĩ ya 28 days kana nĩ ya mĩthenya ĩgana na menyaga mũtumia waku onaga mĩthenya ĩgana nĩgetha ũkabota gũtara mũthenya ũyũ wa bunjo wanongĩtĩra mĩthenya ĩyo ĩngĩ pirisi ũyũ kokie nokie ũrĩa kwagĩrĩire nĩgetha rĩu nĩ harĩ thĩna ũngĩtekti mũndũ ũmwe ũtekti mũndũ mwĩre gũikarĩte ona nĩ ndĩrakũbatara kũringana wa family kũrana na communication yayo ngũgĩ rĩu nĩ wone tũmessage tu nĩ twĩngĩbirie mũno na mama ndambũragia kũrĩa nĩ thĩ wa mũthenya rĩu wetha rĩa thira leo mnaenda break za ngapi umuthi nĩ mũkũthiĩ ranji rĩu wona ciũria cia mũthemba ũcio nĩ ũrĩire nĩ arakũria ciũria no tũrehere kanyama no nĩ kũrĩa arenda goke tene umuthi specifically turenda kũrĩa nyama ya taũni na nĩ ũramenya wega nĩ mũthuri waku wĩ taũni ya Wenga werewa korerwo kinye tene
ite nyama egwitagua ni kwererwa kwererwa kinyetene atiriri ngugi anamu ndo kuigwa andu au nega atiriri tucoke mwena uria ungi ora give advice ndimere atiri muthenya ucio mutigathie wira ni maikare o guku no riu mahota ukihika ribade rĩu ona ng'ombe na mbũri rĩ ng'ombe gũkĩra rekiania kayanagia nĩkĩ mo ũtukũ mũgima no kona ona nĩ rarũgarũga na nĩ rahaicĩrĩra iria ingĩ. These are signs. Hĩndĩ ĩrĩa kuna rĩngĩ mũtumia akĩbehave tondũ nĩ funny ona magĩtuĩka rĩmwe na rude ona agĩgũcinũra ona agĩgwĩka kĩũndũ no nĩ rĩrĩ nĩ gũgũkenia arenda gũgũkenia nĩ gũgũcogotha nĩgetha rĩrĩ ũkĩre ũmũnotici ũmenye ho ĩyo nĩ thikũ ya 13 ũtukũ ũcio no ũtukũ ũcio wa 13 by the way ona gũtuĩka nĩ tũrĩkinya hau hĩndĩ ĩmwe rĩ kaingĩ angĩkorwo mũndũrũme ũyũ mekwĩharĩirie wega nĩguo ihĩ iciaragwo. But in the day, I'm saying it authoritatively, nĩ hotaga gũthimithia ũguo ngatwarithia 70% tũga succeed atĩ mũthiko wa 13 na ona gũtuĩka he itũmi ingĩ nyingĩ na maũndũ maingĩ twĩbangaga namo na tũtaragĩria andũ arĩa mekwenda kĩhĩ rĩu rĩ nĩguo mũthenya wa kĩhĩ mũthiko wa 13 tondũ itumbĩ kũgwa wega rĩ rĩgũaga thikũ ya 14 ĩkũgaragara no rĩu tondũ rũgendo rũu naruo nĩ rũraya rwa hinya wa ũndũrũme tondũ no nginya rwambĩrĩrie na gũkũ nja rũgere cervix na ti hakuhĩ cervix nĩ ya inji ithathatũ rũcoke rũthiĩ na kũu thĩinĩ rĩ uterus rũkĩranĩrie hinya ũyũ ũkĩranĩrie na cervix rĩ twauga nĩ inji ithathatũ rĩ ĩnda ĩrĩa ĩkomagwo nĩ mwana na rĩmwe nĩ tũgũkoma twĩrĩ kana tũtatũ ithe ndũkwana rũgendo rũnene mũno hinya ũyũ ũtuĩkanĩrie hau ũthiĩ fallopian tube ũthiĩ inji ingĩ 7 nginya 8 ũgĩgakinya na kũrĩa rĩ monanĩte thikũ ya 13 rĩ thikũ ya 14 rĩ ĩgakinya itumbĩ rĩa mũirĩtu itumbĩ rĩa mũtumia itumbĩ rĩa nga nĩrĩo rĩtaga hinya wa ũndũrũme ũka thĩna haha na rũikagia tarĩ thitima hinya wa ũndũrũme rĩ nĩguo ũretwo nũ nĩ itumbĩ rĩa mũtumia rĩu gũgĩkabana wega thikũ ya 14. Okay, rĩu thikũ ya 14 gũthiaga atĩa rĩu thikũ ya 14 rĩ ũndũ ũrĩa mwega wa kwambĩrĩria kuga rĩ nĩ atĩ kuma harĩa ovarĩ harĩa rĩ ovarĩ nĩ kanyamũ we kaigana o mboco nene ta noe rĩu rĩ nĩ rekire itumbĩ nĩ rĩrũgire itumbĩ rĩu rĩngĩaga kuonana na hinya wa ũndũrũme mathaa 24 nĩ rĩkuaga. Aya ngũgĩ kenjoke he ng'ombe ona ng'ombe ngĩonania kwenda mbegũ mũthĩ rĩ uge ũkamĩcarĩria ndegwa okerĩ ĩtangĩkĩgwatia itumbĩ rĩakuire koguo within 24 hours kuma itumbĩ rĩarekio rĩ mathaa 24 rĩ nĩ rĩkuaga. Hinya wa ũndũrũme no ũrege gũkua wothe no itumbĩ rĩkuaga within 24 hours. twĩndĩkĩ rĩu 14 tũregeirio 14 tondũ nĩguo rĩrĩ marurumĩ megũkĩonana marurumĩ makĩ itumbĩ hinya ũrĩa wĩtetirwo nĩ itumbĩ rĩ wa ũndũrũme rĩ woka ũcuimĩte mokire me hundreds of sperms cikoragwo ciĩ nyingĩ irekagĩrĩrio ci more than 20 million cigoka igĩkuaga igĩteng'eranagia igĩnyogodanagia ĩrĩa rĩhutia rĩ ciendagwo ikahutia ciĩ nyingĩ ya mbere ĩkahutia ĩgatahĩkĩra ya kerĩ ĩkahutia ĩgatahĩkĩra iracaria ũrĩa ikũgera rĩ shell tondũ no itumbĩ o ta itumbĩ rĩa ngũkũ wona ciatahĩkĩra ciĩ hakuhĩ ndathani 4 rĩ ĩkayuyuka shell ya nanja ĩkayuyuka kamwe gakagamba chivi gatonya kũrĩa gatagatĩ gatonya kũrĩa gatagatĩ rĩ rĩu gakarekania ko kenyewe gatumbĩ ka mũndũrũme gakarekania rĩ gakarekia rĩu iria twĩtaga chromosomes gakarekia the genetic material na kuma hau rĩ nake ũrĩa nake itumbĩ nĩ agĩsupply nake hinya wa ũndũrũme nĩ woka nake akahingũrĩra ciake no akahingũrĩra ciake genetic material rĩ chromosome ikanyitana mwena ũyũ 23 na mwena ũyũ 23 chromosome ici rĩ
ihiana ta kä ingä na kä na ruthario hĩndĩ ĩyo mũndũ nĩ atuĩka pregnant hau na nĩ mũiguaga atĩrĩrĩ constitution ya Kenya ĩrĩ ũndũ yugaga ngũgĩ life begins at conception ĩyo nĩyo fertilization ĩyo nĩyo conception kau nĩ kamũndũ ka mathaa nĩ mũndũ wĩ muoyo tiga kũraga ũcio nĩ life begins at conception ũngĩcoka wĩke kĩũndũ ũrage rĩu nĩ woraga mũndũ okay ndagĩtarĩ nĩke tũthiĩ nĩgetha tũthiĩ tũhiũhĩte nĩgetha tũrĩkie cycle ĩno nĩgetha mũrori akorwo akĩmenya ĩyo nĩ date 15 nĩguo rĩu nĩ twauma 14 rĩu twathiĩ 15 rĩu akorwo nĩ gũkũgĩaga mwana rĩ nĩ agĩa akorwo mũndũ okire mũrĩu kana ndanoka kana rĩngĩ kwĩna vikwazo nĩ gwĩkĩrirwo indo ta family planning itumbĩ rĩrĩa rĩ rĩu itumbĩ rĩtinarekio gũtiuma rĩngĩ itumbĩ kana riuma gĩthayo rĩu nĩ wamenya rĩu nĩ twarũga tũgĩthiĩ day 15 rĩ tũthiaga na gĩkorogoca gĩa itumbĩ tũmĩtaga corpus luteum rĩu tũgathiĩ na gĩkorogoca itumbĩ nĩ rĩgũire akorwo nĩ rĩkũgwaga kana nĩ rĩthatire rĩngĩthata rĩtuĩkaga cyst tondũ nĩ njũĩ nĩ tũrĩkinya hĩndĩ mũtũrie cyst na fibroid nĩ ndũ itumbĩ rĩngĩthata rĩtuĩkaga cyst itumbĩ rĩngĩcarĩka na rĩnyitane na mũndũrũme ũcio nĩ athiĩ gũtuĩka mwana anyitana na sperm athiĩ gũtuĩka mwana rĩu rĩ gĩkorogoca gĩkĩ rĩ kĩretwo korogoca gĩgũcoka gĩthire kĩrĩo nĩ mwĩrĩ gĩthire ona harĩa ngũkũ ĩcarĩkagĩria rĩ ũngĩcoka ho thutha wa ciumia ithatũ nĩ ũkoraga macere apana ona tũtimenyaga mathiaga nakũ hagoka homoni ĩngĩ ĩtagwo progesterone ĩkambĩrĩria kwĩra mwĩrĩ atĩrĩrĩ ndũ supply irio mathakame marĩa rĩ magatuĩka irio cia mwana tondũ rĩu nĩ atuĩka mwana from day o mũthenya ũcio wa fertilization mũthenya ũcio wa ovulation and fertilization na nĩguo twauga nĩguo cianyitana rĩ gatĩkaga thikũ ingĩ ithatha gagĩgacoka nda ya irio nda ya mwana mbere ya tũkinyĩte hau ũguo mbere ya fertilization nĩ njũĩ nĩ ndĩkũhe program ya gũtarĩria mũndũ atuĩkaga pregnant rĩ rĩu tũrathiĩ tũthiĩte day 15 rĩu twĩ day 15 ũhoro nĩ ũthirire day 14 ũhoro ndanatuĩka pregnant angĩkorwo ndanatuĩka pregnant rĩ he kĩndũ kĩmwe gĩatigara mathakame matiagĩtigara kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ gĩathira rĩ nĩ homoni nĩ cianyiha iria cia gwĩka atĩa iria cigũkũragia na kũu thĩinĩ rĩ nĩ cianyiha LH nĩ yanyiha cikũrũkaga o rĩmwe bwa homoni ĩrĩa yatigwo nĩ ĩtagwo progesterone nĩwe gũtindĩka mũtumia ũyũ na mathakame make marĩa matanatuĩka irio cia mũndũ marĩ ona kũu thĩinĩ ĩgũthiĩ on average ĩgũthiĩ thikũ ingĩ 14 ndora ciara thikũ 14 iria ciuma thikũ 14 ĩno tũmĩte mid cycle tũcoke ningĩ tũthiĩ thikũ ingĩ 14 thikũ ici 14 rĩ mũndũ ndangĩtuĩka pregnant icio mugaga save days ici nĩcio date itaragwo ĩni rĩu angĩtara handũ harĩa horu rĩ twambĩrĩirie harĩa thikũ ya 12 13 14 rĩ very unsafe ũguo nĩ kuga no ohenda tondũ ona no mathiĩ na mũndũ thikũ ya 12 na hinya wa ũndũrũme ũrege gũkua wĩhithe kũu ũguo mahuti-inĩ wetereire nĩ mũgĩ kinya rĩrĩa rĩgaragare koguo rĩ rĩu twende 16 rĩu kũu ndangĩoha nda itumbĩ nĩ rĩokire na rĩgĩkĩ ndagĩtarĩ wambe ũnyitĩrĩre o hau 16 ndenda gũka ũnjokeria atĩrĩrĩ mbere ũnjĩre atĩ nĩ mĩrimũ ĩrĩkũ angĩgĩa nayo kahinda-inĩ kau no tũtanakinya hau rĩ hena mũndũrũme hĩndĩ ĩno kahinda-inĩ gaka ka mweri rĩ nenda mũtumia nĩ abatiĩ kuonana nake kahinda-inĩ gake ka mweri ũyũ nĩ mbuga ngũgĩ nĩ woni wakwa tondũ wandu kwĩ ũrĩa makorwo mabangĩte no nĩ menda kuga vĩndĩ ya kavinda ka mweri nĩ ũndũ gĩkĩ nĩ gĩko nĩ wĩse gĩkĩru nĩ kĩndũ kĩrauma nĩ kĩndũ kĩna gĩko again kwĩna atumia makoragwo maina tũ irritations twĩngĩ mũno vĩndĩ ĩyo thakame ya mweri ĩrauma koguo niĩ nĩ ngiuga tondũ ti kwa mĩaka 5 arume nĩ wameterere no
kungikorwo ni mwitikaniritie we na mwendwa waku ndikwenda mukaugaga turathukirie kibiko guku gwa Kameme TV ni tondu nuokorwo nake muthuri waku arutaga wira nja koguo araukire wa bindio na riu ni agacoka rucio riu bau mwitikanirie mwiairi. But as for me, woni wakwa ningiciria andu aria mekaranagia bamwe ni important mithenyo iri thatu nwamurugirire kana nwamuvangane na mukinamenya tondu gutikio taramenya saiko ino na ningi tondu ru giko kiria muthuri nwagikue maybe ru ni turario boro wothe ru turerwa ni ndagitari ikoro ru naho ni aratwairwe ni ndagitari ramataye ku ate kiu ndagitari nwakio vota kurekia ru akakorwa ataigwe ku ate ru giko kiria ndukona ni gikwingira baria na wona kiingira baria ni ciagacoka gutransfera mutumia ni ndigana ugatiriri ni undu wa health nwa mwikare no nwe itigwe e personal arageria araconoka kuga ni riri there is nothing wrong gutire kindu gutire kimurimu kingioneka kinene araikara agigitaga giko na kai nio marutaga thakame oi na kai rauma mwiri na tondu ni thakame ya ori ya tumia ituri na i mwiri-ini ri gutire kimurimu kinene kingioneka ati tondu mutumia ni mona na muthuri wake riria ena kahinda ka mweri kindu kimwe gwenda kugweta atumia ni makoragwo me very uncomfortable na nikio tumahe gitio tondu hindi yo ri ndiwika ni murona haria uria guguthiete ati kuma na mathakame maingi megwetereire gutuika irio cia mwana na riu ndanatuika mwana gutinagia na fertilization gutinagia mwana ndanathondekeka na tukugite atiriri ni kindu kinoru muno ni rotba njega muno ya kuhandwo ya kurio ni mwana koguo ri oguo ingirio ni mwana ri bacteria fungi ma viruses atumia mwene mekuona tuthundo ringi uria ukoragwo na ka virus ta herpes ni kuona ni kararamuka hindi yo angigia giko na ningwenda kuheane haha at this stage nigetha ngucokerie kiuria giaku especially airitu anini turahiana ta turathi tukimateage matari maranyita wega mangikira padi ina giko kana mekire nyamu ingi ciitagwa ngaũmbi tungituhiana twakuohanio ni kuri hindi kugiaga na bacteria cigoka kuria giko kiria tondu ni giko kinoru ndiracokera rita ria gatano ni mairio mega muno maki makurio ni germs koguo ri ni kuri ona thiko ici ri ni ngananagia riri hindi o angioya giko awe ringi padi ina giko kana oe tissue paper egitire nayo tissue paper eno ekoro yuma na E. coli kana tissue paper yuma na staphylococcus kana tissue paper mirimu iyo riu ri na ahutithio ho ri yakiona gia kuria na kuria riu yambatite na iguru riu koguo guthe ndagitari urugire urahutio ro bandari tu bandari koko ginya ni wagweta koko ere ndauga staphylococcus no ti koko eno munyuaga ni type ya germs na ni wega macimenye tondu nicio irituma riu ningi macoke guka gwitu na ngigitira hindi yo na guthera o haria twari hindi yo engi angithera wega akorwo ni padi ekire njega na good quality na niho thirikari ukagira ini ugatuika atiriri kai thirikari na inyuiri kai mutangikiguragira iritu aya ki nyamu iria njega padi iria njega tunyamu turia tondu ona he murimu airitu marwaraga tugaga syndrome kiho airitu me cukuru ri ni ukuigwa ni athiururuka ni agwa toxic shock syndrome ni kairitu ke form 3 kana form 4 kagia germs icio ri gaikarite oguo ri kana karugama kana ge kanitha-ini ri ukona gathiururukirwo ni kagwa kumbe ni giko kiaingirire kuria mathakame maria gigithie gituika systemic kiingira thakame-ini giko kiu gikiingira thakame-ini koguo ri toxic shock syndrome ri akahiana tagire tari kibaba tari kugwa tari kwaga hinya tari guthiururukirwo tuiritu tuingire tutumaga kagwa thukuru ri mwarimu akoya thimu mutiuke na ageta ambulance na ringi ni toxic shock syndrome iyo niyo mirimu imwe ya iria iyukaga ona kire kirenda kuria wanamu ni atiri hihi
nĩ kũrĩ na pad iria recommended hihi mũndũ angĩkĩra hihi especially na tũgĩtarwo na atumia na airĩtu arĩa marakorwo magĩtwĩrorera? Rĩu ngũgĩ pad one iringanaga na mĩaka ya mũndũ, na mĩaka nĩwekorwo ĩ mĩnini no mũndũ arĩ na mwĩrĩ mũnene. Gwĩcio ikoragwo cimandĩke short, gwĩcio long, gwĩcio extra long. Kwoguo one mũndũ athimaga pad yake kũringana na size ya mwĩrĩ wake, tondũ pad ĩbatiĩ kwĩganĩra kaguo gaku ka thĩinĩ, ĩbatere kwĩganĩra abanthĩ ĩmamĩre, na tondũ ĩkoragwo ĩna tũ wings, iria nyingĩ ikoragwo ina tũ wings. Kwoguo nĩ ũka wigĩrĩre ũcoke ka wing gaka ũnyitithie mwena wa thĩ no nyitithie mwena wa thĩ nĩgetha pad ĩno ndĩkaume, no ririkane ĩkoragwo ĩna gum ya kũnyitĩrĩra, nĩwona? Kwoguo nĩ nyamba kwamba kuga pad ĩrĩa recommended nĩ pad ĩrĩa ĩreganĩra panty yaku barĩa thĩ, nĩgetha wana ũngĩkara wĩnamĩte kana wĩkare mwena wa mbere gũtibĩndĩ gĩko kĩrĩa gĩetũ kana thakame ĩrĩa ĩngĩbota gũkorwo nĩ ĩralika, nĩwona? Aya warĩkia ũguo gũkorwo kwĩna pad ikoragwo imfũthũ mũno, tũmwe very light atĩ tũkĩrĩkia kũgĩa kathakame kanini mũno nĩ ĩtuĩkire soiled. Kwoguo mũndũ nĩ wendaga kũroria atĩrĩrĩ ũrutaga thakame mwĩgana wĩgana atĩa kabinda ta ketha rĩmwe, tondũ taroria mũirĩtu ya cukuru ai kĩrathi tiguo. Kwoguo angĩingĩra kĩrathi thaa 2:30 no nginyagia athome lesson ino, na lesson ĩrĩa nini mũno nĩ cia ya 40 minutes. Kwoguo mũirĩtu ũcio abatere ekĩre pad ĩngĩbota gũcontain thakame ĩyo like 1:30, nĩwona? Kana ũkorwo wĩ wabici na ndũngĩtinda ũkiuma gũcenjia pad, nĩwona? So pad nĩ wega ĩdeterminagwa nĩ mwĩrĩ waku size ũrĩa wĩgana na nĩ determinagwa nĩ flow. Kwĩyo mabũthagĩra tu tũbũthũ na magakora maisawa, na kwĩyo mendaga heavy commercial. Heavy commercial. Arũgamĩrĩra ro hau ũguo wĩrori wakwa ndindi ndaigua atĩ nĩ kũrĩ heavy commercial kana cikaraga ũkũringana ũrĩa wĩigana. Tũgacokia ngatho cia mwanya thiĩ na mbere ũkorwo ũgĩtũria ciũria tondũ twacokia nĩ tũkorwo tũgĩcokia ciũria ciaku maũndũ mothe ũkorwo ũgĩtũria. Twakorwo twakĩria ndagĩtarĩ ũhoro wĩgiĩ cycle ya mũndũrũme nĩ arĩ cycle nĩ ũgũtwĩra twacokera. Arũme tigana nao. No twĩtĩkĩrie twambe tũikĩrie ro hanini tu nĩ tũgũcokereria tũthiĩ na mbere na tabarĩra na wĩharĩrie gũtũria ciũria. Arũme